Ukiri mwega ohara hothe uri ni mwarikia kwaria cigie uhoro wa uteti uri gakinya kahinda ka ndereti itu ya keri iria tukoragwo ha tutiaragia maundu ma uteti tharia tha igiri tukorwo tukeriria maundu matiganite haha na haria na thini wa studio na ikeno muno nginyita kamwe gaitu ga gwiciarira kuma guko kwa family ya Royal Media Services na nwakorwo wero ndika mau akang'ethe ati mundu rina ke thini wa studio ni mwandiko ifukurire ona nyitite ritagwo ng'ano kana geritagwo Ngai wa hiti na ng'ano ingi Ngai wa hiti na ng'ano ingi riandikitwo ni mundu gwitwo Mwangi wa Buthia no kuria kwa Inoro FM kana mucio wotu ginotana mumwitaga Dr. Mugikuja nyabe ndimunyitoge niko nate Dr. Mugikuja ndire na uru njoroga wa gethi ndite ndo tugeithanirio yes kana atia ndire na uru turegaine haha Inoro at 16 haya kwa ni wokite nirio turegaine tukite Inoro at riu turathie riri Inoro at 18 tondu 17 utikire ndungiagikiro ni undu wa covid no riu at 18 ri riu ni rikiheo kibande aya nginya Inoro riheo kibande riu kana gaciarirwo Inoro rikianjia kena kibande riu gekuheo kibande mwaka uyu karia gaciarirwo on 21st July 2003 gekuheo kibande mwaka uyu koguo na riu Inoro hindi yo ri ide thime na Vincent ri mecirie kaundu mamenye uria tukuheo kibande na magitwithia ibande ri tukioithio ibande ri ikahithio nginya passport nigetha tuhota gugithiururuka thi yothe wega uria kwagiriire ona no mukinyire andu diaspora ni na nitumakinyagira by the way tumakinyagira and Citizen Radio app mundu athi hau ni ukora Inoro FM aingira kuu ri ni akuigua tukiaria kuu na horo gagikorwo we mwega macambiki ni maingi kuma kora mwana wa diaspora wathie Germany ni matuthikagiriria wathie kora mwana wa London UK ni gukora macambiki metago wa Nguku Wanyoike James uthie US uthie Qatar ukore Hakimware wa Gathirwa na ari angi ni aingi muno karibu sana asante ukiuma tondu ndu matimenyaga ati kana meciragia ni kundu kuraihirirwa ati muci wotu no tana ni kuraihukira haha wa matiga mahana atia ha ndamatiga matire na uru kune kwega ndatiga nyoksime na Jeff no marathie na mbere na kuhagaria maundu ti moru ngigerera hau tondu makoria makimuramura ngatheti matikuingirite studio Nyoks na mundu gwitwo Jeff kuria ndamori atiriri ni kaundu kari kumwe ka muge kunjeithie tuthonaga twina gukunja twina gukunja ndimurie na ndigetigire majira na nikuria koguo cikiria kindukanjuria ndi na thina nikuria ati teneri no inaga nyimbo cia kugoca mwathani ucoka ugikoka kwa jeki na nyimbo cia kiria cia muthungutho cia secular cia dasi ningiru ni uracokereire riu ni ngwenda cokia kiuria kiu no kirongorerie Jeff kuria muno Nyoks ni kugeragia guikia kamugambo not muno ni kuria niwe uma na uhoro ucio muno kiuria kiu gugicokia kuringana na Matthew 11:19 Matthew 11 muharu 19 ri he handu Jesu akorire in that fix na agicokia kiuria na kiuga atirire guthama na githungu we ni ugutaura the son of man came eating and drinking ati muru wa mundu okire akiriaga na kunywa and they said na makiuga here is a glutton and a drunkard uni mundu mukoroku na muriu afraid of tax collectors and sinners murata wa thu na ndogo ongania magoti no kiugo kia mwisho arikiririe kiuga atiriri but wisdom is proved right ni wonekaga uria urauga kana ni umenyekaga by her deeds na ciiko ciake we need to express aga uria uraigua Njoroga wa githĩnjo no ko muhonoku atia we mwanake ukinye ihinda ria kuria kuhikania no nginya umagare nja ota mwanake uri ungi utarugamaga akoimbora ati ni muhonoku uria thiaga kuhana ri ona no guo guthi gwika atia uguthi kuhana koguo ri ona wacoka gwaku nyumba ri ciiko iria ciakagwo nigetha andu mageciana no guo nayo urio we gwika no guo ungi gwika atia ona imuhonoku no riu ri kiria gwikite ri ithuĩ ni tugeragia kurera maundu mamwe maundu maria tuiguaga maundu maria tucemanagia namo thiini wa miturire itu ni tugeragia kumorera taru he rwimbo nderainire rwitagwo Nyambura rwa mutumia uhagaigitie muthuri ndangeiga kibeti thi ni kuborwo etagirira muthee akome againgira kibeti-ini akamubora na ndekwenda kurio kiuria riria muthee ena kabeca hindi o wendo ni muingi muno thiini wa nyumba no mbeca cia hoa wendo ugeka atia wendo ugathio hwite maundu macio ni mahanikaga kuri micii iyo na kuri yani nitugi atiriri uturo uyu ni muturire uyu ri na njira ngwende no kuga atiriri rwimbo ni art ndungihota gu separate riri hari maundu utangihota gu separate ma muturire ati uge nyimbo cia secular ni cia ngoma ati kana cia shaitani kana uge ati ici ingi ni cia Ngai gutire kindu ta kiu ona kirikaniro wathi wathoma ri wathi kwa ibuku ria thaburi toni ni rio ri ngaidaga muno hakuhi o muthenya ri thoma ibuku ria thaburi ni muturire wa mundu hindi kuragira
kwindi kurathuka kuhindi arathia agekora haro-ini ni arahoro thoni cimukireire ni araroa no nyita andu thigari ciake ni iroragwo nake ni areka atia ni aroragana koguo guo niguo turohana thengi muno mugikunjo ni kuina ni uinaga ni nguonaga rimwe nginya mathako-ini ma ngerekano koguo wina maundu maingi muno wikaga rituge uthaki wa mathako ma ngerekano no mandehire Nairobi ngiuma gwitu Njororoko ngiuma Njororoko ni ndokite gwetha National Theatre ndoka gwetha National Theatre tondu kiu nikio kiari kioneki kiria giakwa kinene muno ati ngikarugama thiini wa stage ya National Theatre niguo twarikanirite na Ngai ni ngakena muno na muthenya ndarumukamire thiini wa stage ya National Theatre ni ndaiguire ndakena muno nginya ngigua ru ona muthia wa thi ungikinya ri at least ni ndachieve kiria ndagirite guko muhuro wa riwa no nyita rukuma National Theatre ngithio no ndendete kuina gicoka ngithio guo ni ucio ni ndoka guko National Theatre ikingoria ngithi ngimenya maundu maingi gukira acting ngimenya ona no nduta wira radio-ini ngimenya Ngai akindeithia kindehe guku na njira iria huthirire na riu umuthi ni uyu ndi haha na ni nyinaga ni actaga ni njika maundu maria mangi na guku kuria wira ukirutaga nginya na wira okorwo ni studio cia Inoro ni ndutaga wira wa guthondeka gwa advertisements iria cikoragwo ku imenyithia icio promos iria cikoragwo ku mawira maingi ndutagira Inoro na ona kumemerekia tondu rucio wake hingura radio Inoro thaa 4 nginya thaa 7 ri ningakorwo kungikureha tabarira itagwo Mwegariko live tabarira hiu muno ndimuthikagiria muno mwina DJ Mark George Msapere Bazenga Junior na nugenagia kwaja kile kitu nyende Saturday rucini ri ni kwamba gitikuria na wa Muratha agacoka gathakira rumba angimenya njetagiria kandu kau ka rumba ta bathi etago appointment ni appointment riu ri mundu gwitwo Mugikunjo ni ngiagwo muno na tikugio juga ndikwa ni kugio ni ritwa ria rihuthagirwo ria Gikuyu ni ngiagwo muno kana ndu muno ni manjuragia mundu angenda kurehe rwimbo rwake rwa either rwa kigoco kana rwa muthungutho ruingire mitambo-ini ya Inoro FM na ruthako rurira gukwanika niwe wikaga uguo mundu ekaga atia riu ri ni ungikorwo na contact ciako ungikorwo na namba yakwa ya thimu ri na undumira WhatsApp ningi andu aingi ungikorwo ringi nduri na njira cia gutukinyira ri ona ungirehe rwimbo rwaku utiga haria gate-ini wandike ritwa riakwa hau iguru utigire George hau ri ni rukunginyira na ndire ndareherwo rwimbo ndire ndareherwo rwimbo ni mundu ngarega kuruthikiriria ni thikagiriria nyimbo icio nga sample nyimbo icio rungihituka rungikinyiria ikero iria ciagiriire ri ndi cithakaga na kwaria mari aini ingi ona aria amwe me ngumo ri magereire moko-ini makwa andu ta John Njagi kuruga wa Wanjiko andu ta Kandeno yainite handu hau ni ugathi ugakora mundu no wacamania nake na rwimbo rwimbo ukaruthikiriria ukaigwa mundu ucio no ndu aroiga ukoyo ukamutindika ukoni andu ta Gacathi Wathu no maruta wira wao na moige na Jackson Kebande na angi no marugame na maruta wira wao atiriri ndanarugama ona ndana manyita mundu akandehera rwimbo ngaruthikiriria ngamwera ru ni rwega ni tukuhura tukarurumia rukinyagiria ikero ni rwimbo rwagire ukinya ikero iriku kindu kia mbere ri reke mundu atua kuina rwimbo ri tutige gutengera mundu agwa watunga rwimbo ri etha mundu wanaina kana murataguo ukamba ukamwinira rwimbo rwa karuthikiriria kaigua ni rwega kiki mukarehtukira kaigua karwimbo ru ni rwega wacoka waima hau ri wethe studio njega uthii urekorderwo rwimbo wega tugwitaga production ungithurutwo rwimbo ru rwaku wega ri rwimbo ru rwima ni rugukenia matu maitu na koguo ni onani wandehera ri ona matu makwa no megwika atia no megukana na koguo ni nguhura rwimbo rwo ni tuguthaka rwimbo rwaku eni haya ni uthakaga mathako mwingi muno ma ngerekano tabia turirikanie haha Orona TV niki kiturona TV ni hawari na niki gwathiaga werera TV ni ona ndugetigire kurora hau ni rire ru ni rwimbo rwakwa rwitagwo Nyambura niguo ngukwiraga uhoro wa tuhutirio hanini nigetha tuigue ni wega muno tugakiguaga ru rwimbo ni atira uhoro wa ciugo beats no nginya ikorwo ni kindu kiraguta ni rwimbo ru ni ruhoreru rwimbo ru na ciugo ndito na rwina nginya drama koguo no nginya rwimbo rukinyanirie ikiro nyingi muno no nginya rukinyanirie ciugo no nginya cikorwo ci njega no nginya uhurirwo wega ona mugambo waku ri no nginya kaingi na kaingi mugambo waku no nginya ukorwo wikite practice wega nigetha wathie studio ri uthuini uria kwagiriire ndungiuma na kuo uguo ati utuike wathi winite hapana no nginya wambe wike practice wega na rwimbo ru rukuingira thiini ati ukiruta rwimbo ru uguo rukuhana tari karugano uraheana itanoka kwi ibuku riri wandikite na maundu maingi megie uhoro wa mwandikire wa Gikuyu ri no nginya Mugikuyu akire Godfather
Nike tuge atiriri to nginya ni costume no uri ungeigua no tondu taru gikuyu-ini ri kaingi na kaingi andu ta Rugwiti andu ta Kamaru na ari angi mambiriirie kaundu kau na koguo na ithuĩ tũroka thutha ũcio ri mundu hari uria hihi wake mukanagia muno agithikiriria nyĩmbo ciake kaingi mundu ageragia gwika ta mundu ucio tondu taru ungiririkana taru mundu ta Kamaru ni ngikora ri nyĩmbo iria ndathikagiriria muno ni cia Kamaru na Rugwiti na mwalimu mutigaire mwalimu Mbogua na kwanza mundu ta Rugwiti ni ndirikana mayan ko etagwo Anko Magera tagwo Magera John Magera akoragwo itura retagwo Kenton no wari mwanaka wa mbere hindi o marika macio kugura radio cassette itura-ini riu koguo cassette ya mbere yari nayo yari ya Rugwiti anyitete etagwo atia ino marigo etagwo atia marigo mahuritwo mwaho wa marigo bandi yake yagetagwo Banana riu anyitete ke mwaho wa marigo riu undu ucio ni ukoragwo meciria-ini makwa riu nyimbo icio Rugwiti uria ahanaga na gikobia gake ke Godfather riu kaundu kau ni gaturaga meciria-ini makwa nginya umuthi na riri na ni kuri kindu gitagwo Power of the Media taru ndonire muthenya uria Jeff Kuria arekirire TikTok rubo rwa Free Leader ugicoka muthenya ucio ta ndimwena DJ Mark George tukiruruhura Wabuga githongo ingira igire ndangia kuruhura niguo unake kerefario kan kigwe ndekurutigithia nikisandika maua kangethia kioerera niguo ruboru ni girotika sensation kuguo niki taru ruboru ragire ngumo nikina ndirona video ejega ukiuga niki ni riri njiraga andu ona ungia video ya ciringi milioni 1 ri ona ikorwo ithakatia na vocals ndwarutire wira wega gutire kundu rwimbo ruru rungithii no umuthi uyu Njoroge no uthi wine rwimbo uria konderwo wega rume wega ucoke uke haha urugame haha woiwo video na video ithiururuke thi yothe koguo mundu agithi kuina rwimbo ri niguo njiraga andu nona rwimbo ungeina wega uruine rurekondo wega uria kwagiriire ona ruthie ruhithwo rukarutwo thutha wa miaka 1000 rwimbo ru andu no makarwenda na no rukamakenia tondu matire maruigua ni hindi mararuigua andu majira ngeithie Bazenga ni njitagwo Bazenga senior na kama George Dwe ni Bazenga junior tukoragwo twa Bazenga meri hindi ya mwigariko live andu ngene mara kugeithia na makaiga ni wega reke tukihorwa kuri wandikite na Gikuyu na tuguka kuri kuo no ta njira atiriri hindi ria mwe mwandiki wa kana kwandika imenyithia ukandika nginya promos cia radio ni henda mundu akore na utauku mwega muno wa ruthiomi rwa Gikuyu niguo ni wonaga mahitia maingi muno marandikwo ni andu nginya nenda-ini cio kinyanĩria kana ona ithuĩ twandikaga haria TV-ini tukandika mahitia tutekumenya kana tukimenyaga ni wonaga mahitia ta magwita mwandiki na mutaramu wa maundu megiĩ uhoro wa Gikuyu ni nyonaga na kaingi aria tucemanagia na aria metikira ri ninde marungaga na ngakimarungana ina njira ya uhoreru ndu ningi ndingĩgĩũka ngĩkuorotaga ngĩgokomongaga mũtwe ngĩkwĩra Njoroge nĩkĩ ũrekire ũguo kĩkĩ andu nĩ tũrũnganaga na tũkarengana na njĩra ya uhoreru ona rĩngĩ tũmarutaga wĩra ũcio kundu kungiri ni tuhuranagira thimu kigwa mundu ni akuhurira thimu gakuria undu munari ungitariria atia na Gikuyu ugakimutariria okorwo ni okorwo ndu iri kamura tareke hurire Njoroge wa Githinjia njere tareke hurire Benjamin njere wa Ngari tareke hurire Kamau wa Kang'ethia njere riu uguo niguo tuturaga tondu gutire mundu ungi o toria Kamaru igira gutire mwarimu wa ruthiomi ruru wa Gikuyu o muthenya ona ngoragwo ngiruta ruthiomi ruru o toria we ukoragwo ukirwiruta o muthenya nigetha tuthie turugacĩrithitie na turwagĩrithitie muno makiria taru nyona mundu akiuga atiriri na nendikia mohoro kwanja akiuga atiriri nije ta Njoroge wa Githinjia na ningorirwo ngirehe mugikunjo thiini wa studio ngorirwo nu na kiugo gukorwo haha kiramaanisha atia nikuga tugeragia riri kaingi na kaingi ithuĩ taru Gikuyu-ini kaingi andu ni mageragia riri andu ni mageragia ringi gutaura maundu mamwe yani kana ugeciria na Githungu geria gutaura na Githungu kana ukaga gwiciria wega uria ukwarira ciugo iriku ungerira ciugo ciaku wega ri ti ngorirwo ngirehe ni tugukite tumana ni ndehire no anyita ungeciria taru ni hari undu ingiandika nyandika ringi script ngamiandika na ngarikia na ngaigua ni ndaiganira muno no ndacoka script yo ngeciria tareka ndime wakamwira ndomeire ore urenda kumihuthira ri reka ndimicokere ringi ugithi kumithoma ukona hau ni wahetia ningitaruo kone ithuĩ radio-ini no maundu maitu tuthiaga gugithoma haria microphone-ini no nginya thome ndarikia kwandika no nginya thome ta itari ndararecord toria ndi record kana mundu uria urethi guthoma studio arikatia ari thoma nigetha njigue kana ciugo icio ni irarumanira uria ciagiriire kana hari kiugo njagirwo ni kweheria kana hari kiugo ingiongerera uguo niguo ni hari tiganu wa Gikuyu kia kwandika na gia guthoma
kana nĩ kũrĩ ũtiganu wa ciugo cia mũthomere na cia mwandĩkĩre ciho nĩ hekaga atĩrĩrĩ he kiugo ingĩandĩka njigue kiugo kĩu ona ndakĩandĩka rĩ rĩngĩ niĩ no ndĩkĩũĩ nĩ gĩgũthiĩ kũritũhĩra andũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩkĩire andũ ndamera kũmoca kiugo kũmoca nĩ gwĩka atĩa yani nĩ kĩndũ kĩaguriri nĩ kĩndũ tuge kĩhinyaru kĩndũ kĩaguriri kĩagĩte riri kĩndũ kĩaguriri kana kĩndũ gĩtaroneka rĩu tuge harĩ rĩngĩ mbũri no ĩhĩtũkĩre handũ mbũri ĩyo nĩ hũtu kaburi kau nĩ kamoca mũno nĩ wanyita na no ũhũthĩre kiugo kũhoma kũhoma nĩ homu wanyita ciugo icio rĩu ndahota gũkĩhũthĩra handũ ndakĩhũthĩrire ngĩigua nĩ kĩaritũhĩra andũ ũgakĩeheria ũgetha kiugo kĩrĩa gĩgwĩka atĩa gĩkũhota kũmataũka na ihenya haya ta rĩu rĩ ndĩrarora ibuku rĩrĩ rĩaku ngona ciugo nyingĩ ũrageria gũtwĩra ibuku rĩrĩ rĩa Ngai wa Hiti tũthiĩ page 31 gũtua menyerĩ Gĩtũthome ciugo cigana ona wakamwĩra ũcoke tũtĩre horo ibuku rĩrĩ gũtua menyerĩ gũtua mũndũ menyerĩ rĩ nĩ gũtua mata na njĩra ya kuonania kana kwaga gĩkeno nĩ mũndũ nĩ ta kũnyũrũria nĩ ta kũnyarara nĩ kũnyarara nĩ kuona mũndũ ũcio ndanagũkenia kĩũndũ kĩu yani nĩ kũhũthia kĩndũ he rĩtwa rĩngĩ rĩcokete kwandĩkwo ũru Ngai ũkona andũ makĩandĩka Kai atĩ K-H-A-I atĩ Kai ũcio nĩ Ngai aca tuge no ũrĩa ndũrĩrĩ o kĩrĩa o rika kana o gĩkĩro kĩa mũtũrĩre rĩ nĩ kĩrĩ marĩtwa makĩo ta rĩu inyuĩ mũrĩ anake rĩ kũrĩa ngemwa rĩ ya marĩtwa mwahũthagĩra mũturi nĩ hau ndaganakũhenia kona na hau rũgongo kwa mũturi ũngĩthiĩ harĩ marĩtwa manyu mwahũthagĩra ma kĩrika kĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo mwarĩ anake marĩtwa macio rĩ ũmũthĩ ũtimo marahũthĩka koguo ũngĩkora mũndũ ũcio ũrandĩka KHI rĩ mũndũ ũcio rĩ harĩ mĩaka-inĩ ĩrĩa aragwĩra we ndũrĩ wa mĩaka-inĩ ĩyo na nĩkĩo we ũraigua ndũiganĩire thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩkũ no tũthũkie nĩ twagĩrĩire gũcenjia rũthiomi nĩ tondũ wa itena rĩa andũ aca tũtiagĩrĩirwo nĩ gũthũkia na nĩkĩo ũrona tũgĩka atĩrĩrĩ nĩkĩo ũrona tũkĩgeria kwandĩka tũkĩgeria kwarĩria andũ thĩinĩ wa thĩinĩ wa handũ ta haha tũikarĩte nĩ andũ tũrarĩria koguo mũndũ uma na kũhwererekera gwa gũkũria rũthiomi rwake rĩ nĩ tũkũmwarahũra nĩ tũramwarĩria nĩgetha etĩkĩre kũhĩmbĩria rũthiomi rwake na rũtwarithia na mbere ũrĩa kwagĩrĩire na ende kũrũrĩmĩra kũrwenjera ende kũrũthiũrũrũka na rũmenya makĩria tondũ ĩtagwo Mwangi wa Mbuthia rĩ rĩtwa ndagĩtarĩ Mũgĩkũnjũ rĩoimire kũ reke njuge atĩrĩrĩ ũtũũro-inĩ wakwa rĩ niĩ ndũrĩte na maniki nĩ kuma ndĩ primary ndĩ secondary ndoimĩra na kũu nja andũ matũrĩte mahete marĩtwa na koguo ndoka kwa Inooro ndambire kũheo rĩtwa rĩa Mũgĩkũnjũ nĩyo arĩ nickname kana rĩtwa rĩa maigĩrĩra rĩrĩa ndaheirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Zulu Thiong'o Zulu Thiong'o akũheire na njĩrĩte rĩmwe ndĩrĩthiĩ kũrĩa Kagũkũ Zulu Thiong'o akũheire rĩtwa rĩu nĩ ũndũ wa kĩ twĩkĩte ũguo tuoka rĩ niĩ ndendete mũno kũgarũra kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩho nĩ ndendaga kũrĩtania gũgĩethera rĩtwa rĩa Gĩkũyũ rĩu ibuku ndarĩethera rĩtwa rĩa Gĩkũyũ ndonire rĩtwa rĩa Gĩkũyũ rĩrĩa rĩagĩrĩire ibuku nĩ Gĩkũnjũ tondũ korwo ũririkane tene rĩ arĩa mandĩkaga gũtuĩka mandĩkaga ikũnjũ-inĩ scrolls-inĩ icio ciatuĩkire ikĩgarũrwo igĩtuĩka mabuku nĩ wanyita na ibuku nĩ rĩtwa rĩa Gĩthũngũ nĩ rĩtwa book rĩtiguo rĩu koguo niĩ nani ngĩetha rĩtwa rĩa ibuku Gĩkũnjũ rĩu koguo twĩ wabici nderaga mũndũ tanengereria Gĩkũnjũ kĩu rĩu koguo mũhĩtũkanĩrie icio wa mĩario wa rwario rũu rĩ nĩho rĩtwa rĩa Mũgĩkũnjũ rĩoimire ndagĩtarĩ ona ndingĩkora kũrĩa rĩoimire ngano andũ mathira makĩnjĩtaga ũguo ndimenyaga kĩrĩa gĩatũmire manjĩte ũguo ngakorirwo ngĩtwo ndagĩtarĩ no nĩ ndekaga tabarĩra ĩtagwo kũihũria rĩu koguo ndokaga na mũrurumo mũnene mũno rĩu ngwĩciria nĩho andũ makĩhereire rĩtwa rĩu gũtangathĩte mĩaka igana mũndũ gwĩtwo Mũgĩkũnjũ tuge kuma 2004 nĩ mĩaka 17 nĩ 2004 January 21 nĩyo ndambĩrĩirie kũmemerekia ona gũtuĩka hĩndĩ ndĩrarĩ na kaburĩki kanini gũthiĩ kwenja nditi na ngĩũka ndĩ na mũrurumo ũngĩ mwerũ na maũndũ na mwĩcirĩrie ũngĩ mwerũ na muonere ũngĩ mwerũ wa wĩra ũyũ tũrutaga nĩ kaũndũ karĩkũ ũthomete kuma rĩrĩa wanjĩrĩirie gũtangatha hihi andũ angĩ matwĩroragĩra kana matũthikagĩrĩria matoĩ kegiĩ atangathi na ũtangathi kaũndũ karĩa ũndũ ũrĩa thomete wĩgiĩ ũmemerekia rĩ andũ makoragwo magĩciria we wĩna anja ya ciũria ciothe rĩu koguo rĩ no nginya nawe ũkorwo wĩharĩirie ũkorwo nĩ ũreka research yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũgeka ũthuthuria mwega mũiganĩru na ũgĩthiĩ mĩtambo-inĩ okorwo nĩ ngĩrũgama microphone-inĩ ndiendaga kũruta ũndũ kana kwarĩrĩria ũndũ itarĩ na ũma waguo
he mundu ajira he mundu he kada itagwo riri Amos tobe tumite Amos tondu ni alumni wa thukuru wetwo Njiri okay ni ndamumenya Amos ri aranjuria gatundu no wagutoirie ndagwa Amos wa ndiri wa muturi ngeka muno ndiri wa muturi gatundu ri tamurie gatungu no wamutuire no wagutite gatungu acha ni ritwa riu ri ritwa riu ndire nda aranjuria atiriri tamurie gatungu ri no wamutuire ni ndire nda survive na ritwa riu tiga hakorirwo hi mundu unjitaga na hau thutha itoi ndi kuri mundu gwitigagira gugwita ritwa akona ta gwita to kurakara ndire hakorirwo niwe unjitaga oguo ri koguo atige kuhithania na kuria atige kuhithania na kuria era wanderio oime na iguru ndikumuria onake tondu hari oritwa tumwitaga ri tutego kiregweta haha ri mundu oko ari ritwa endaga kunjita we aigue free kunjita nie ndimakagio ni gwitwo maritwa niguo ndanetwo maingi na makandeithia nginya thini wa gutura na ona ritwa ria mugikunjo ndwenirio ndiagira umuthi ungithi na kuku iri andu ati Mwangi wa Mbuthi andu matimuwe tiga riu uguo ndiroiga moi mugikunjo tiga mundu wa Njororoko unjitaga Mwangi ngigwa ndetwo Mwangi nimenyaga ucio ni mundu wa gwitu Njororoko hanyu ni Njororoko ha hau hakuhi na tauni handu hetagwo Gatumbiro he murimi njorua wikaine urimaga strawberry wetagwo Kinuthia hakuhi na gwa Kinuthia hau uguo ni ndahona wakinya hau Njororoko ri wambate nginya Kasuku ni handu hetagwo Gatimu Gatimu ndikuwi muno na hau Gatimu ri hau kiharo-ini kia ndege ri ugethirie family hetagwo ya nyina wa Muthego hau ni acio ni andu aitu maimite na huko Ting'ang'a Kiambu njambe ono hetagwo Kimitiri wa Gitauri kwao ni hau Gatimu no hagithire ndagitari Kibisho mugeithie muno ndagitari Kibisho no amuona ndimwendete muno tondu tucamanagia nake kundu tuthia tumbukite na ndege tugathi tugacamania kundu o mundu akiruta wira wake haya tareke tuhutie hanini ibuku riri ria kuria Ngai wa Hiti ibuku riri randikire niki na racaririe title ino retwo Ngai wa Hiti niki gwikite atiriri hingo ciothe ri kuria hari kiria gitumaga mundu ngikuroragiria undu mona nigetha wike undu mona taru ngeciria no nyandike rugano ndambire kwandika rugano ru ndahetwo rugano ruru ni mundu akahe na njire ngicoka na nie ngeciria ngirwiciria muno na ngeciria no ndirugarure ngirwambiriria ngirwandika ndambiriria kurwandika ri ndarurikia ri gitumira andu maigana ona ngimera maruthome manjire uria mawoni maruo na riha majokeria makinjira he rugano ru ni rwagira muno tukiaragia na andu maigana ona makinjira haiya ko tangiandika ngano ingi ucitue kabuku kiona ngane njira njega muno gicoka ngiuria atiriri to nie nditaga njorua ya ruthiomi ruru rwa Gikuyu ri ni undu uriku ingika ndige ngatiga arama ati ni ndahituke ni ndarutaga wira ni ndaragia na ni ndathukumaga ni ndahuthagira ruthiomi rwa Gikuyu ni undu uriku ucio ingi na ni njaragiria andu na ngamera ni wega twibundithia ruthiomi ruru ni undu uriku ucio ingika ungituma ati njiarwa iria igoka ri ona cio cikamenya ruthiomi ruru niro ndeciririe kwandika ibuku riri na nikio ndarwitire Ngai wa Hiti tondu rugano ruria rutongoretie thiini wa ibuku riri wetagwo Ngai wa Hiti na ni muthuri umwe wagereire Githaka-ini etagwo Muturi wa Ngũ na nikira tumarika hane tari muturi uria wa ndari wa muturi acha muturi ru Muturi wa Ngũ ri ni athire Githaka-ini hindi imwe agithia ario migendere-ini yake akiuna Ngũ ri akiona Hiti ona Hiti ri akiuria Hiti ino ri ndiari na ritho rimwe akiuria Hiti ino iriaga atia no ni gwacokire gathwari gagicomoka gakiumira koimira ri handu hakagere mwena uria wari na ritho riria riari riuru ri kagereire mwena wa ritho riria riari riega na koguo Hiti one yakonire nekihota kuhingicana na konege nekiona irio ciako cia o muthenya Muturi agikeinuka na gikiuma kuma hindi iyo ri akiuga ru kuma hindi iyo we ari hoyaga Ngai wake Ngai wa Hiti no ni ritho rimwe na ni arahota kumirehera thwariga mwena uria wagiriire no rukiri rugano ruraihu koguo mundu uria guthoma rugano ru ni aguthia ni akururikira na ni agutaukirwo ni ruo makiri na bandikite na ruthiomi rwa Gikuyu reke nyambe nje ciugo igiri ngwenda tumenye uria iminite nigetha mundu athomere ohoe muro muro niki muro ni riri ni muti muicuhie muthia wega waicuhagio muthia wega na muti muna muti uthondeketwo muti muna ti miti yothe yathondekaga miro igua ni kuigua undu gwetagwo ituramiro ituramiro ni gwaturagirwo miro ni gwaturagirwo miro kuu na andu acio aturia miro mari andu mari atongu ni arimi na mari andu atongu muno andu aria me itura riu marenda kurima ri makigeraga miro ku
kuri aturia miro wanyita magicoka nayo mahĩtia nĩ andũ kwenda gũthũkia gĩkũyũ gĩkũyũ nĩ gĩthũkagio mũno gĩkiuga ta kiuna nĩ gũtura mĩro ya kũrĩma nĩ aturia mĩro gĩkũyũ andũ makona tarĩ waganu aca ti waganu na nĩ aturagwo kwarĩ nginya kũrĩ gĩaturagwo nginya na rĩũmba mĩro ya rĩũmba he tĩri waimaga kũu gwĩtagwo ituramĩro nĩguo wathondekagwo ũgacinwo ũkoima ũgathondeka mĩro ĩyo ĩni nĩyo igwegĩtwo ciuma icio nĩcio cigĩtwo irũigwa kĩndũ gĩtagwo cast iron igakoragwo yumĩte tĩri-inĩ na tĩri ũcio ũrĩ ona kũu mwena ũcio wa Gatũndũ rĩ tĩri ũcio wĩ kũu na ũrĩ o kuo no harĩa andũ rĩu makĩambire kũrĩra ũturi ũcio rĩtwa rĩngĩ ngwenda andũ mamenye haha rĩ no gũthoma tũrathoma ciugo igĩrĩ rĩ nĩ thiaka thiaka nĩ rĩrĩ nĩ harĩa mũndũ aigaga mĩguĩ ĩikagio tene ndona kwĩ mũratho mũratho githĩtio ũyũ bo nĩguo haya gaka nĩkĩ gako gathaga gakũratha nĩ mũguĩ nĩ mũguĩ kĩrĩa nĩ mũguĩ aca ũta nĩ ũta noguo mũratho ĩni ũta nĩguo mũratho gaka gaikagio nĩko kamũguĩ kĩrĩa aka gakũgucio ũguo karũrigire nĩ kota na kugaka gaikagio gagithia ati ko mugwe riu haria migwe igagwo ri haria mugwe igagwo ri hane ho thiaka ni ndanyita ndarikana turi botoinaga wakara na ndigiguaga ndigigua taru mugwe utari ndigigua kihoto kiunaga utamugete no ngoro ngenda gukuratha unjire kiugo ngwikirie kana wirwo kiugo kina kihoto wiki atia urekania no horo ndekie ngathure ni ugathure haya reke guthomera ndumiriri cia ndora megukiriragira nigetha riri Kamau nake oke ndero kugeithia mama njage haria ngoigwa njira ni akwe muno ndageithika muno no amuona ndamuona haya mundu ngekanjira atiriri ni MC Majipia kuma kuria Eldoret tucianjira ni akwe muno haya geithia mugikunjo muno ni ndona ni wagwito Nyandarua u ni mundu to Eric Igogo amuna mundu gutwa Eric Igogo asante sana Eric haya mundu ngeranjira atiriri toria mugikunjo kana ni ikaraga kundu gwitwo riri kia mwathi Nyeri nijikareta kia mwathi no ngaragu ria undu thina uria ndaririire kia mwathi ndiendaga kuririkana nikikiru ndio twarutaga wira wa Mujengo o hau kia mwathi haha ugioka na Nyeri town ri hende niho twakaga twina kanda itagwo gatu riu ni wakiona ru kamwana ka miaka 19 kana huru baruga kiambatia kerema ihoire kagoto gakoroge kana gatari gakoroge ituthi tugakoroge hari bundu wetagwo kiamba ndio kana bundu cio no aturaga ni Nyeri ni kwega muno ndio cio ni wa murithi wa Njuria thank you mwirendera kia mwathi gwa gatu Bishop Arũĩrĩ akoragwo andũ ngima mwe wa muthukumi kuria Naivasha anjira atiriri kai andikagwo ni kuonania kimako no ndekwenda kugweta Ngai munene wa ita na itheru na itheru tiwega kugweta Ngai ni Ngai no kiga kai rikorwo ni ta kuonania ni waramaka yo wa muthukumi ageithika muno no wamuona ndi muwe muno no ni njamba ya kuria Njororoko nayo haya no wageje ni Njari Bemba Njari Bemba ekuria mwena wa Nyeri Njari Bemba ageithika muno ona Joe Modia asante Joe Modia ari oruiro no menya rathomagira umemerekia kuria Nibs uguo ni arenda oke ona akiarute wira mwiri oke turute wira niguo eni haya geithia Bazenga muno niwe pioneer wa tabarira ya kuihuria uyu ni mundu gutoma rite kuma kutu skuria Kirinyaga ndageithika muno hindi utari wira niki wikaga niki gigukanagia mundu gutoma gikuo ite itari wira ri undu uria ungenagia muno ni gukorwo ngeka research ya maundu matiganite oro undu umwe na guthikiriria nyimbo anyita to ni ngire muini ri no nginya thikiririe nyimbo cia andu aria angi na nigetha ona ni ndie na mbere na kugia no ta ukumakiria mo ria ndi naguo ni ngikura nigetha nduke mutangathi nigetha njere Kamau kiuria kanya ri gwitu gicagi kwari mundu etagwo Samuel Njuguna Gatei Samuel Njuguna Gatei ari mutangathi wa PPS ndio ndamuririkana kwa thirikari niwe twararagira turi anini tukamuigua nginya redio tukeririria we no waguciririe muno gwatika mutangathi ni muthuri wetagwo Gaithuma wa Kimumu mutigaire ucio niwe watumire ndathi cio Nyahururu ndamuona ri to ndatura ndimuiguaga na moko maria make maigana kure mari ndathi Nyahururu ndamuona ri ndainuka hwaine turio le baba twena my brother etagwo Karuri nike tuonire shuri ni ndoigire ne Gaithuma baba akihiyukirwo muno uguigaga na moko maigana kure maniguo acha ari riri ino igana guku ndio no ari riri araiheire mwara hanini haya ndari mundu munene ai araiheire mwara hanini
Inspector Mwala ni araihire Mwala hanini riu ni undu wa gukuhahura na gukomakia ni ona ni ndamuona ndake makire ngiona ndikahiga ni ngiona ni twakue kuiganana nake we na munyakano wa mwali ni ndamuthikagiriria muno thigari mundu etagwo Ciundu uria warugamiriire Minister of Information mwana wa Nyahururu watulire ono wega Ithumari ona ungecemaniria nake utangikemenya ni wega Ithuma kwari ku kwari area ici cia Kiambu area icio cia Muchatha banana na hau uguo ndirona tari igukorwo ndirahetia ari wa area ici inde bire ndimuonete ndamuthikagiriria muno Kamau ni murutite wira na Mugikunjo miaka mingi muno muno agukorire guku karugano riu kau yana yagorire guku ni twakoranire agicoka akiamba agicembia hanini agicoka ningi agicoka na tugithio na mbere na muturire Mugikunjo ni mundu mwega na mundu creative yes na ni wakigwa ni mwini ni rwimbo ruriku rwaku wendete muno ruria tukuhingana ruo rwimbo ruria nyendete muno ri kenjuge ndo ucio ni muritu no ruria ingenda tuhingira ruo ri rwimbo ru tugucamithitio hanini rwitagwo Nyambura na andu macere YouTube-ini marwirorere na ndina nyimbo nyingi muno iroka cie pipeline-ini iroka na to ibuku riri ndirarikiriria nario ni tukwandika ona ibuku-ini na nene makiria nigetha riri na no nyende kuhitukia kauka mugambo kamwe tutukirikiria he mwarimu wetagwo Mr Jagon ani andeithitie muno thiini wa maundu maya mena my sister wetagwo Christine Gicoki ni murutani kuria mwena wa Nyeri na ni mandeithitie muno na kundara koguo no ndimacokerie ngatho cia mwanya ibuku riu ri bookshop ibuku riri in fact ndambite ngariruta no macoka marithie thurure makinjira kuringana na uria rihana ni rabatara guthomwo ni twana muno ri njenjie mbica ndimekirire mbica colored koguo ngicoka ringi macio ngithinge maiga ndiracoka ira nirio ndirakuire mbegege wenge ya mabuku macio mangi koguo kuma umuthi guthie na mbere ri mekorwo makioneka bookshop-ini na mundu ndendeirie riu ringi ndiramwira acokie ndimunengere riri na mbica colored nigetha ona ciana cia rithoma ri na no rithomwo ni mundu mugima no rithomwo ni ciana na no akiguire ministry nirarehire kindu kiretwo CBC Mugikunjo tondu gikuyu wendo kuonio ni urakimenya ri rimwe ni nguthikagiriria radio ni itu Inoro FM ngaigwa ukiuga Nyeri na icigirira cia Nyeri na icigirira ciakuo ni ciakuo kana ni ciayo ni tuge atiriri na Ikuru na icigirira ciakuo no uri ungienda kuga ciakuo kana ciayo uri ungienda kuga hau atire na kiuri na Ikuru na cigirira ciayo it's okay na ciakuo ndwene na ikou cigirira ndwene ni makiria ma na Ikuru to na Ikuru tu makiria ma na Ikuru neguo asante sana koguo ni ukirite mihaka riu wa mbere ndimucokerie ngatho ni undu wa kunyita ugeni guku na kunyamukira na njira ire yagiriire tugicamania rucio hindi ya Mwegariko live kuria kwa Inoro FM na gavana tugicamania Sunday hindi ya Ngogoyo na riri itari kuo by the way mwiroreri Mugikunjo niwe unyitagira kuria Ngogoyo tumetaga senator wa Ngogoyo no ndakoragwo na powers no ndigimwe powers hapana kiria njikaga ri ungigathikiriria ri riri itari kuo Kamau agicoka ni akoragwo na guoya munene muno to ni akoragwo akimenya ni thiete mabuku thuru na ndangienda kuigua ati he handu honekire hena kameni no kiria ngenagiria timu yake ni rutaga wira mwega asante sana hau no tugutire tabaraitu ya muthenya wa muthi ya Inoro rucine muthenya uyu wa Friday tumana Dagitari Mugikunjo unu wa guku Inoro na kana Royal Media na niwe ukoragwo kuria kwa na no njira wewe ndakurehe rwimbo rwake no igwa rwimbo kuri we niwe wikiraga nyimbo Inoro FM koguo wamukora na wandike rwimbo rwaku Dr Mugikunjo utware haria gate ni ya Inoro FM ni ukumukora na rwimbo rwaku ni rugwikirwo mitambo-ini tondu kama no ari kana matinda magituria rwimbo rungiingira atia tutire tabaraitu ya muthenya wa muthi thutha wa mohoro ma thaira tuko tugigutwara mwena uria ungi wa studio nigetha tijane na ndiritwa ihura ni thiini wa tabarira itagwo Michael Jenga thiini wa tabarira itagwo kimure no muthi meko makirora horo wa unduire witu na meko makirora horo wa mehariria ma irua ciana nige kakerio kia itiko ni gukorwo ikirua koguo meko makirora horo ucio na ni Michael Jenga na athuri marore horo wa unduire wa irua yes kama ni ndathie bypass riu tugutirihana rwimbo rwa Mugikunjo asante sana Mugikunjo yep oh yes pamoja